Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Paul wa Jane na ũrĩa nĩ brother ya waithaka wa Jane nĩacakaĩte na gũtigwo na kĩeha kĩnene mũno. Paul wa Jane aremetwo kũhitha maithori make na kĩeha gĩake, akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ na ya kĩeha mũno, na gũkorwo akiumbũra ndeto ici cia kĩeha kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ake, arĩa onao makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũũmĩrĩria Paul wa Jane na oho gũkorwo magĩtũma condolences ciao. Thutha wa ndeto ici, Paul wa Jane aragĩkorirwo akĩmaumbũrĩra, na Paul wa Jane agĩkiuga atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno na it is so hard to believe atĩ ũũ nĩguo gwathiĩ, na it is so sad and painful kuona atĩ ona ndanakorwo akĩona chance ya gũkorwo akiuga goodbye. Paul wa Jane agĩkiuga it is not easy at all, nĩ haritũ mũno, na Paul wa Jane shared this painful message here agĩkiuga, Florence Gacahi, can you come back and explain what happened, cause this is unbelievable. You didn't even say goodbye, so the last laughter was a goodbye. Not easy to say RIP. Paul wa Jane akiumbũra atĩ nĩatigĩtwo nĩ madam ũyũ ũgwĩtwo Florence Gacahi, na Paul wa Jane akĩhoya ma if only she can come back na atarĩrie what happened, cause it is unbelievable. Paul wa Jane akĩhoya ma if only he can get one last chance to say goodbye kũrĩ madam ũyũ ũgwĩtwo Florence, na mafans ona nginya arata na arũmĩrĩri a Paul wa Jane meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũmũmĩrĩria na magĩcakaya nake na njĩra nene mũno, no mũno magĩkĩmũmĩrĩria kuona Paul wa Jane ena kĩeha na ihoru inene mũno. Moses Gĩtaũ agĩkiuga, to all who are affected, may God's grace strengthen their hearts and give them courage, may she rest in peace. Onake Mwangi Joyce akiuga, so painful, a young soul, rest in peace. Nake Lucy Kahia akauga, I can't believe you are no more my friend. Rehab Cabs akauga, guy Jesus, what happened? RIP Flo. Onake Dan Danson, apumzike kwa amani. Monica Moniques, it is well, may the Lord's peace be with the family and friends portion. May the soul of Florence rest easy. Mafans makinyitirĩra Paul wa Jane na njĩra nene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ agĩcakaya na oho kũmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, na magĩtũma condolences ciao to Paul wa Jane na to the family ya Florence, na ona ithuma our deepest condolences to all who are affected, na may Florence rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.